igongona ria gucokia ngatho ria mwandiki mukaru ministry-ini ugitiri wa thiini Raymond Omolo rirehire hamwe atongoria nene thirikari-ini. Matongoretio ni mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto ria gwaitina ringi acokire gitaro-ini kia Nyanza kuma guthurwo gwake ta mutongoria wa bururi. Na gwa thiku ya keri kirumaniririo president nionekire kurutira mukana atongoria ngwataniro ya Azimio kumana na mirurungano iria makoretwo magitabania bururi-ini. Kuria umuthi ahinyiriire ati ndekũmetĩkĩria ringi kuhuthira uru wiyathi uria uheanitwo ni gatiba ya bururi wigie gutabania mirurungano. Mimi kama rais haiwezekani ya kwamba ati tutumie maandamano ambayo iko kwa katiba kuharibu mali, kuharibu biashara, kulete mahafa, kusababisha hasara katika taifa letu la Kenya, ati kwa sababu tunataka mtu mmoja, wawili, watano, kikundi kimoja iweze kuendesha mambo yao ya siasa. Siasa inaendeshwa na sera. Siasa haiendeshi na maandamano. Mĩario ya mutongoria wa bururi ukite orire mũmbunge wa mbere ya Rugongo Geoffrey kwendekithĩtie mũtaratara wa watho wa kũramata ũtabania wa mĩrũrũngano bururi-ini. Rĩrĩ president ahinyĩrĩirie atĩ gatiba ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtie ũtabania wa mĩrũrũngano noyo ĩhete thirikari hinya wa gũthaitĩra indo cia mũingĩ na mĩoyo yao. We cannot continue to bury our heads in the sand that we are exercising rights of demonstration when we are actually causing anarchy, mayhem, and destroying our country. That is not going to happen merely because we are hiding behind certain provisions of the Constitution. The same Constitution mandates government to protect lives, property, interests of all other Kenyans. Muthenya wa ira ngwataniro ya Azimio eranĩrĩire rĩtabanagia mĩrũrũngano yao thikũ ithatũ o kiumia kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Ũndũ ũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere kwĩrũma na kũhinyĩrĩria atĩ ndĩgetĩkĩrie mĩrũrũngano ĩngĩ ĩhanĩke ta ũrĩa kwahanĩkire kiumia-inĩ gĩkĩ. I want to assure the people of Kenya that there will be no violence, there will be no obstruction of businesses, and there will be no loss of life and destruction of property on Wednesday, on Thursday, on Friday, or any other day. We will mobilize every resource to protect the property, the lives, the interests of every Kenyan as we go forward. Atongoria angĩ mauma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ matũgĩririe president nĩ kwamũra Omolo thirikari-inĩ akiona thengia wa gũkorwo umĩte ĩmwe ya kaunti iria itamũikĩirie kura. Ũndũ ũrĩa president ateteire akiuga thirikari yake nĩ ĩharĩirie gũtungatĩra Akenya othe hatarĩ na mũthutũkanio wa njĩra o yothe. This guy is calm, cool and collected. Hana kiburi, hana maringo, hana uchochezi. And he has redefined the office of the PS Interior. He has brought sobriety. He has brought honor and dignity to that office. We are going to develop this country as one. And I want the people of Nyanza, munisikie vizuri. Sio kama tunaelewana. Tuko pamoja. Nataka watu wa Nyanza mjue ya kwamba tutawafanyia kazi. Hii serikali ni serikali yenu na tutafanya kazi Kenya mzima. Ngirivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.